Thabarĩ ya mathaa maingĩ kuma gĩtugĩ kĩrũmu kĩa njamba cia Mau kaunti-inĩ ya Murang'a nginyagia mũciĩ wa umithio wa Laikipia, ikinya gwa ikinya nginyagia mũgũnda wa eka 13,000 itũra-inĩ rĩa Thome Rumuruti, kũrĩa kĩrĩndĩ kĩa njamba cia Mau gĩtanyitwo kwĩgwatĩra ũikaro mwerũ kuma mwaka tukite. Muthenya wa umuthi nituoka na itukite maita mangĩ hame gũkinya ũmeri na matatu na Kimathi Foundation ni mathirũkĩte mũgũnda. Twetaga bũrũri witũ tũingata mũthũngũ tũtigo tũkĩagĩra. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na thirĩ no tũrehe na nĩko tũiga mũgũnda ũyũ nĩtũkwĩnyitĩra. Gikundi gĩkĩ kĩa Dedan Kimathi kĩarugũririo igĩrĩ-inĩ rĩa kuona kana njamba ici no cigwatĩre handũ cingĩrahĩra thutha wa makaya ma ihinda ma kũriganĩra thengia ya gwĩtungumania magĩkũra bũrũri ũyũ kuma moko-inĩ ma nyakerũ. Mũgũnda wĩkuo na gũgĩkinya mwisho wa Disemba kana kwambiriria kĩa Januari nĩtũgũkorwo tũhete andũ makĩria ya 3,000 mũgũnda. Mũgũnda ũyũ ũragũrwo ciringi bilioni 2.1 iria cangwo kuma mĩena ĩtiganĩte gũkinyagia rĩu andũ matanyihĩire 4,000 nĩo mandĩkithĩtio arĩa marĩ muoyo makĩheo mweke wa mbere kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ mbere ya maingĩrĩte ikereka-inĩ rĩa kerĩ kũrĩa magũkorwo magĩkuruhania o nginyagia njiarwa cia arĩa makuĩte. Arĩa matigĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai akareka maikare ho nĩ mwaya no nĩ kũrĩ angĩ makĩrĩ na kũrĩa mĩciĩ angĩ matingĩhota gũthiĩ angĩ nĩcio nje. Thikũ nini hĩtũku aruti wĩra erĩ a gĩkundi gĩkĩ nĩmerĩgĩte gũikio ngono mwena wa Murang'a thutha wao kũnyitĩkana makĩandĩkithia andũ matakũrũmĩrĩra mũtaratara kũrĩa rĩu rũhonge rũrũ rũtheretie ũrĩa mihang'o ĩno ĩratabanio. Na rĩu tondũ nĩ tuoka mũgũnda-inĩ ũyũ tũkũhoera mũkami na Wanjũgũ Ngai amatware mbere. Mwongothi witũ ũrĩa ũgũtuongoza haha ni Wanjũgũ na mũndũ wothe ũgatĩte nĩakegwatĩra eka 3.5 ocia ya ciringi 5,000. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra. Muoroto wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩ kuonia thirikari na mũingĩ no mahang'ĩre njamba cia Mau na kũgerera marũa marĩa mandĩkĩirwo kũrĩa thirikari ya bũrũri wa Ngeretha yonanĩtie wendo wa kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Muoroto wa mihang'o ĩno nĩ kũhe ũikaro makĩria ma andũ 8,000. Wĩyandĩkithia ũyũ no ũthiĩte na mbere icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ciothe 11 kũrĩa Mau mana bahema na gũkinyagia Januari mwaka tũrorete gĩkundi gĩkĩ gĩtanyĩte kwandĩkithia andũ 3,000 arĩa magũkorwo makĩgunĩka na tĩri ũyũ ikereka-inĩ rĩa mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.